Rushine kiroko tene maafitha borithi kuma ceceni ya Ndia marokire wira mugunda-ini uyu mituki yao note ya gaturu hindi ya mahanda o tiga umuthi wira uria ukumarehete mugunda-ini uyu ni kumunya bangi ino ira ironeka irurite wega kuona irahanditwo tiri-ini munoru. Mwene mugunda uyu uria urakurikana ta Njoroge Mbogu akioneka kwaga kuhauka ona hanini kuona nowe tu withiri ya mugunda uyu ona gutuika kuri kanyoni karamukunyanire. Ngai wazirire nime tondu Ngai ni akiuga ukeri riu no gutuitua ikaraga haha okaga rucini niguo njiragwo agatinda haha na ni wona ta haha kiwanja giki uria thondekete wega na guikara akimiroraga nigetha ndigakie kuiyo ni aria hihi magikoragwo area no na ndigathukio ni mahiu. Wira wake ukoragwo ari kuhanda na kurimira no hindi ya magetha ya kinya kahana ota nyungu iria irugaga na ndirie. No ndigethaga nikiwikaga hataga gairo na ne nyingi pati imwe ni amunyite akanina no ni hari pati iria riu iho arathi na mbere na kumunya ni akoretwo akienderia kinya aikaria itura riri na ciana cia cukuru. Maafitha borithi mahithukire mugunda uyu thutha wa gukunyirwo ni muingi gukirikana gukorwo na uhaguku wa mitugo matura-ini maria marigiceirie. Thutha wa gutwiria kuria yumaga tukaheo horo ni andu aria mathuritwo maria nyumba 10 na aikaria itura riri ni twerirwo hena mwanake uyu witagwo Njoroge ati ni ahandaga bangi handu hakitwo kiugo kia ng'ombe ni andu aria mareithagia guku. Kuringana na munini wa cibo wa itura ria Mirithure ya nguhi, Njoroge akoretwo akihahithia aikari itura riri na matharaita maria ataigaga thi. Na andu a area no ni mamwitigirite muno tondu kaingi akoragwo na banga na njuguma gutire mundu ungimukuhiriria ona rimwe ni marega kuheana information matikae kumenyeka tondu ni mundu wonekaga ni very dangerous. Mwikuirwo uyu ni akinyirio ceceni-ini ya borithi ya Tigoni hamwe na bangi yake etereire kuhingurirwo thitango. Handu-ini ha Kameme TV ritorako ni Wanjogu wa Wachira.